Drip ta ici ri cigukuoya ihinda rĩigana atĩa nigetha uge rĩu nĩ ũkũmĩcenjia ũmĩtue ũmĩkĩre ũcenjie rĩu to new one? Drip ici ri citiana sizes na gauge. Ũgĩthiĩ kũgũra drip no mũhaka ũmenye nĩ gauge ĩrĩkũ ũragũra. Okay. Na mũndũ augaga width wayo rĩ kĩrĩa thickness. Yes. 0.4. Oh, 0.4. Rĩu 0.4 ona ĩngĩhĩa nĩ riũa ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka. Okay. Na rĩu tũcenjagia drips kũringana na wakora drip ndĩraita maĩ. Na nĩ to mũhaka tũcenjie yothe. Mũndũ arora gũkinyagia haha nginya haha hatiraita maĩ ũgatinia ũgaga kwĩ connector ũga connect. Wa connector rĩ gaka gatagũitaga rĩ ũgate. Okay. Rĩu wagĩikara nayo rĩ we bata nĩ scout ũkona harĩa hatarauta maĩ. Yes. Ukageria gũcenjia. Mboga teno ta ici turona haha ikũnjĩte nĩ wega tũhote gũtaũkwo atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa yarĩkia gũkũnja nĩ wĩra ũrĩkũ ikoragwo ĩkĩrutĩrwo? No mũhaka control weed. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũcoke gũkĩrĩ fertilizer ĩrĩa wagĩrĩire gwĩkĩra. Ta rĩu nĩ twagĩrĩire kũhũra harĩa yagĩrĩire kũhũrwo ĩtagwo Motkey ya gũthondeka mathangũ. Aya marahũrwo nyamũ folia ya gũthondeka tũmathangũ nĩgetha ithie yakite. Ũtheru wa mũgũnda wĩ igũrũ mũno na hau nĩho tũkwenda kũroreria ũhotete atĩ ku maintain ũtheru thĩinĩ wa mũgũnda waku. Kwanja ta arĩa ndĩrona nginya ndĩrona njamba ci haha cirutĩte wĩra kũruta. Nĩ kawĩra tondũ rĩ ngoragwo na atumia 7 daily. No rĩu tũrorire tuone kawĩra nĩ gathirathira. Gũtirĩ wĩra ũrĩ wathira gũkũ. Rĩu ta rĩu ũngĩrora kũrĩa nĩkũ marathondekera French beans kahandwo next week. Rĩu rũciũ makaroka kũrĩmĩra French beans ci harĩa. So they keep on rotating ũrĩa ria rĩroka. Rĩu ta haha nĩ mboga ciĩhona. Rĩu tũkĩrĩkia kũruta mboga ciothe rĩ mawagwe house. I have 7 ladies arĩa tũteithanagia nao. Rĩu koguo no mũhaka ũgaikaraga kĩrĩa gĩaku gĩ clean. Tondũ o ũrĩa ũkwĩrekereria ria rĩ noguo rĩkũrehe mathara maingĩ kũrĩ mũmera waku. Na ria rĩu rĩtirarĩo nĩ pesticide no kana insecticide no nĩ ikũrĩa kabici ciaku. Rĩu cikehitha ria-inĩ rĩrĩkũ. So no nginya ũkoragwo mũgũnda waku wĩ mũtheru. Gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ ndaigua ũcwacokera rĩngĩ na rĩngĩ na niĩ ona ni no ndĩrenda gũtĩtĩrithia atĩ gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata na ngacokeria andũ megwĩtwo Highlands ngatho nĩ gũtwĩkĩria gũka mũgũnda-inĩ ta ũyũ tũhote kũnyitania nawe na gĩthomo kĩu ũrathi kwamũkĩra ta twĩre atĩrĩrĩ kĩkũhota atĩa gũgũteithia we wĩ ta mũrĩmi? Tondũ ũgĩ ndũkinyaga mũthia no nginya ũthiĩ ũgĩthomaga. Ici no igua ũgĩ ũcio wothe tũte haha na haha ta rĩu kwĩ wa Mbũgũ farm gwĩ show ya Nyĩrĩ njeteire gũthiĩ we seminar you never learning never ends. Na o ũrĩa tũrathiĩ noguo tũgiye tũkĩgĩa na ũgĩ. Ta rĩu ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru maũndũ marĩa ndĩrakũhe haha ingĩakũheire maũndũ itaramenya kana ngoragia we twahũrĩte kĩharĩa. But now I move on every day. I have to go around this chamba. Ngakora ngona haha gaka nĩ kambĩrĩria gũcenjia tũgagĩũka tũgacira tũkerana what do we do next. So ũgĩ ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga. Maĩ nĩ makoragwo me challenge rĩrĩa rĩothe ũrakorwo ũkĩrĩma. Challenge ya maĩ ndĩ borehole na still no tũgĩa na challenge ona ndĩ na borehole. Ingĩkorwo ndĩmĩte mũgũnda wothe rĩ wĩna kĩndũ rĩ nĩ tũremagwo nĩ kũmeet demand ya kũhe maĩ tondũ mũthenya mũgima ndũngĩhe more than you only give like these 2 blocks. No rĩu rĩ nĩ ndĩ dam water pan haha na nĩ rĩkoragwo na maĩ maingĩ. So ngĩkĩra solar panels rĩu nĩ teithagia kũmhũra kũmwe maĩ na cio drip gateithia kũhe kũrĩa kũngĩ maĩ. So that's how we have tried to cope up with the shortage. Ũngĩra atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marakwĩrorera? Nĩona kapici gaka ka mũgũnda ũguo kaigana gaka ũguo ndĩrahete CBC yakwa ciana cia tũcũcũ. They had portions, everyone portion yakahanda courgette ũngĩ karati ũngĩ akahanda kĩ and they earned some mbeca haha nĩ maragĩire mbia. Na warĩma rĩmwe ndũratinda hau coka thiĩ baroka-inĩ
gĩtumo kĩrĩa ũrathiĩ kũina no irakũra warĩkia haha woe kau kangĩ mũgũnda nĩguo ndĩrona ũtigĩtie tondũ at the moment ndingĩkiuga mũgũnda nĩ mũru. Thoko nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmwe tũroraga na tũkauga ũtarĩ na thoko indo icio ciaku kũrĩma na mana mocoke umĩre. Ta twĩre thoko ya mboga ĩhana atĩa thĩinĩ wa gũkũ mwena wa Chaka kana mwena wa nagũkũ na Rumoro? Thoko nĩ njega no arĩa mathũkagia no broker. Na ndũngĩhota kuoya mboga ici ciothe atĩ ũthiĩ ũtware thoko wahota kũ-frustrate thoko. Koguo mokaga makagĩra this is parking for the car. Yumaga ũkĩanda gũkorwo haha rori ĩkapaki mboga ciayo kana ĩkapakĩra the nearer the cabbage there is always a parking lot. Kũrĩ arĩmi manageria gũtwara indo ciao thoko kamũigia kũrũga broker. Hihi we wanageria? Ndanageria na ngĩrũgwo nĩ broker kũrĩa ndathire kũgeria. Rĩu broker ikĩra na itikũngũrĩra waru ndanarutaga waru na kanta ngatwara thoko. Ndathiĩ thoko rĩu broker ndoria mũtumia aria no rĩa rĩu broker agĩũka hau rĩ already matingĩgũra tondũ mangũrĩra matikenderio nĩ broker rĩngĩ. Ona niĩ ndĩna karũgano ndĩheana mũthenya ũmwe ndathire marigiti ĩyo rita ndigana gũcoka kũu. Ndacoka indo ciakwa ciorotagwo ũguo ndaigua ule mũkũrĩma we ũngĩkenda ũtakanyuĩrĩire ndoĩke rita. Mboco tũrarĩma ĩtagwo nyota ĩyo ĩragĩrwo gũkũ nĩ mũndũ ũrĩa the person himself. Na market njega mũno na nĩ ndĩratuĩkire mũndũ wa kũnganagĩria andũ ndĩmonganagĩria rĩu this is a collection center. Rĩu nĩ kũrĩ ndĩmonganagĩria tani 22 and they are buying very well. Na rĩu mbegũ mararuta kũ? Tũgĩraga kũndũ gwĩtagwo Gatumani no tũkĩrehagĩrwo nĩ agricultural officer tũkamĩrekereria. Rĩu icio twarĩma rĩ icio nĩ fruit cash. Icio andũ agia na atĩ na kĩ nĩ wega mũno nĩ gũtũtarĩria nginya ona ũhoro wĩgiĩ mboco ĩyo na mũndũ wenda kũmĩbatara kũmĩrĩma nĩ wega mahote kũmenya atĩ nĩ mboco ĩrarĩha na nĩ mboco njega na nĩ tondũ no akĩigua atĩ ona harĩ ĩroka kũrogotwo ĩkũmĩrehe haha mũke ambĩte ithimo na ĩhote kũgũrwo na thutha wa kũgũrwo mbeca ciaku ũrĩhwo ũkorwo wehereire gũkorwo ũgĩteng'erania na mabroker kũrĩa Marigiti kana kũrĩa Chaka ũkorwo na ndũrahota kũhiũka ta kwanja broker mwĩtagwo Diana. Ngai no arakuona. Diana Lawrence Ngai akuone na Ngai akwende. Nĩ twaingĩria no tũracokeria thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu.